Recently nigukoretwo na drama nyingi muno iria ciothe ciarora uguo cianjĩrĩirie kuma drama-inĩ ya Triza Mamake Mũraya, na thaa ici syllabus nĩ thiĩte na mbere na gũkorwo ĩgĩcenjia na njĩra ĩmwe nene mũno, kuona atĩ thaa ici andũ arĩa marĩ timu ya Triza thaa ici nĩ magayũkanĩte, timu ya Triza nayo ya Karangu nayo like the story has really changed, na thaa ici nĩ tuonete nĩ gũkoretwo na mbara ya Wanja Nyarari na Gĩthaiga wa Cai, na mbara ĩno yanjirie kuma event yahanĩkanaga gũkiumĩra harĩa differences, na tũkĩona Gĩthaiga akĩyumĩria na kuga atĩ he is no longer together with Wanja Nyarari. Andũ ta Cũkũra ya Nairobi makĩyumĩria na gũkorwo magĩsupport Wanja Nyarari pale hivyo, tukaona this is a well planned battle. Tukiona nginya Cũkũra ya Nairobi akĩyumĩria fiercely na gũkorwo agĩka expose imwe nene mũno kũrĩa nenda cia Facebook, some of which were very unnecessary. Na these stories I can tell you nĩ cirehete drama imwe nene muno gũkũ nenda-inĩ, kana controversies imwe nene muno, because why are two people who are friends and had the same cause to help Triza Mamake Mũraya now enemies? Hihi nĩkĩ gĩathire na mbere? Thabarĩ ya Wanja Nyarari na Gĩthaiga yanjirie sometime back, let's say like 2 or 3 months ago, harĩa tuonire makĩoyana ina cause ya gũkorwo magĩteithia Triza Mamake Mũraya, and in the middle of that process, kana almost at the end of that process, niho kũratuĩka atĩ mbara yanjirie, na harĩa makĩanjia kũvuruganĩra tondũ Gĩthaiga arakiuga atĩ nĩarĩkirie gũkorwo akĩmenya atĩ Wanja Nyarari does not have clear intentions, hena maũndũ aragĩkorwo agĩbanga chini ya maji, na maũndũ macio arabanga chini ya maji Gĩthaiga ndarakorwo agĩtĩkania namo, na koguo akĩona atĩ nĩ wega akorwo akĩyeheria. On the other side, Wanja Nyarari ararĩkia gũkorwo akiuga atĩ some of the things that were happening with those people, Gĩthaiga, Esther, that group, nĩ maũndũ marĩ selfish, na ona nĩ mabangĩte atĩ after event ya Triza Mamake Mũraya nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mamũbangĩre njama ya gũkorwo makĩiya mbia icio na makorwo magĩteithia nacio na magayanĩre kũrĩa Kiambu Road. That is what is being said according to the other side of Wanja Nyarari party. And now Cũkũra nĩ eyumĩrĩtie na akorwo onake akĩheana his side of the story, kuona atĩ thaa ici mwena wa Wanja Nyarari. So whenever we see him speaking, he is speaking from what Wanja Nyarari has told him, tondũ ona tuonire Wanja mũtũmĩire message kũrĩa Facebook. So we are sure that kiria thaa ici Cũkũra arakorwo akĩaria, it is direct from Wanja Nyarari. Gĩthaiga wewe, yani tushajua kila kitu, na that's why uko na wivu hivi. Nĩ turacokire kumenya kila kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ gaku na Wanja Nyarari. Mwena hinge wengĩ na wego mahĩngĩcanu, tushajua kila kitu, na sasa lazima tutomboe siri, tuseme kila kitu, ufanye venye utafanya. Nilikuambia mimi ndiye dawa yako, nitaona mahali utanipeleka, mahali unapelekaga watu. Na si ati Julieta South Africa kuna mahali utanipeleka, enda UK nikutabue. South Africa kinywa wairatu wanaenda mpaka na gari. So hiyo sio mambo ya kutetishia. Ona story ya kwandĩkĩre hau, story ya kwa haha. Ndĩrenda kũmwĩra nĩkĩ kĩratũmire Gĩthaiga mahĩtanie na mũndũ gwĩtwo Wanja Nyarari. Wacha niwaambie ukweli wa Kenya. Na najua Kenya, najua ampendi kuambiwa ukweli. Hii ndio ukweli yote, na that's why unaona Gĩthaiga anashida akipiga Wanja Nyarari. Reke ndĩmwĩre gwathire. Kwĩre kũratuĩkire atĩ andũ amarokire Gĩthaiga marauga atiriri ati Wanja Nyarari nĩ arabangĩte kũruta baba yao igongona-inĩ ati oke na borithi. Hiyo yote ni scripted, hiyo yote ni uongo, ni wivu, ni uongo mtupu. Wacha tuambie ukweli. Wanja Nyarari tondũ nĩ marahũranagĩra na WhatsApp call mari othe ri, friends call ya WhatsApp ri, mari othe makaria ri. Mũbango ũrĩa ũrarĩ ho ri, kana mũbango ũrĩa ũrabangĩtwo nĩ Gĩthaiga ri, ũrabangĩtwo atĩ gũbangwo njama ya maheni, Triza atunywo mbeca ciake iende ipangiwe Kiambu Road after event. Nake Wanja Nyarari aigua story iyo ri, akimenya ndegwĩkuruhania na maũndũ macio, ndagathũkie rĩtwa rĩake, na ningĩ ndekwenda gũkorwo maũndũ-inĩ macio. Mũthenya ũcio wa launching akakuja na polisi wake that time, agĩũka na polisi ciake nĩgetha atigĩrĩre gwĩ save na mbeca cia Triza ciĩ save, na hiyo yote Triza hajui. Triza is innocent kwa hii yote yenye ilikuwa imepangwa. Wanja Nyarari atigĩrĩire igongona rĩathira, mbeca nĩ ciakinya kũrĩa ibatie, jama ĩrabangagĩrwo yoneke kũrĩa Kiambu Road,
mukawa uria wabangitwo guthi gukomwo ri nikuo njama yabangitwo, lakini hiyo yote Wanjanyarari okire akigarurania maundu mothe, na hapo ndipo Kirigonga mawe nikio mundu ugwitwo Githaiga ena maruru maingio. Ya pili, Githaiga wewe mukua na mama wa Kambo, ule mama mnono, ule mutumia muhingica ni mawe gucere muramumenya, mwina mutumia ucio mukira Wanjanyarari ati etikire tu aigire wira wa charity waki ni muri muheaga commission ya mbeca iria mwacangithia. Mundu gwitwa Wanjanyarari akimwira wende kwenda tondu mbeca na mawira maria ena mo ni maiganite kuhota kwirihira biru ciake, na nikio urona Wanjanyarari kambuni-inĩ ici ciothe andu mara rejectwo, we ara comment kuria guothe aretwo bado aga comment akauga Penny Githaiga tondu we Wanjanyarari ena maundu make angihota kwirihira biru. Wanjanyarari araugire ndekwenda ukora, na nikio araumire grupu-ini yanyu, na korwo Wanjanyarari no arie kuri andu aingi muno mangiconoka guku, sababu najua Wanjanyarari akona ukweli yote. Githaiga, shame on you. Unapanga watu, unapora watu na stories za uongo, unaharibia wengine jina. Na ni ndarora uhoro uyu ndirona online drama. Thikũ ici online drama, maundu maria mahanikaga kuria iguru ni mambo ingine nyatuwezi jua. Niko koretwo na drama nyingi muno iria mafans maigua uhoro uria ura happen behind the cameras. Ni maundu ma magigi na maundu ma kumakania. Some of these things iria Githaiga arakorwo akiuga cia Wanjanyarari, shocking things. Some of the things Wanjanyarari arauga cia Githaiga, it is shocking. No karigwo, is this what really happens at the top? Maya ni maundu maria mahanikaga hari andu aria tukiona maybe andu aya mena followers, andu aya mena influence, maya ni maundu maria makoragwo makihappen. Guys, ndiyo maoni maku megiĩ uhoro uyu. As I had told you earlier and as I have been telling you, industry ino twiciragia ihana white, but it is black. Mundu ucio we wi fan hau uratetera ati uramutetera uyu ndangika uguo niki maramuhinyiriria uguo. Mundu atigagwo matawa-ini kai Triza atanatigithia andu matawa-ini. Who would have ever thought that Triza ni megukorwo in good talking condition na Karash? No, atigwo matawa-ini ni andu aria marumanire. Who would have ever thought that will happen? No, ngeciria ati undu tocio ni ungia happenire. So ona thaici ona kuingirira ona Shukrani Rofika tutonire after event yake mahitanitie na Karangu. After some days Shukrani mwena wa Karash agikomithia Wanja uru muno. Thaici mwena wa Wanja. It is a game of interests. Na mafans nio matigagwo matawa-ini. Nyinyi ndio mnabakigi pale mkisema makasiriko yetu tutapeleka wapi? Koguo ona bara ino ya Githaiga wa Cai na Wanjanyarari, umesikia kwa hiyo video kuna madeals kadhaa hapo hivyo waliongea hapo hivyo za no uthondekage milioni 1 per week. Alafu we urathondeka hau beef witafana ti Wanjanyarari ndabatie gwika uu kana Githaiga ndabatie gwika uu. Acio ni andu manakorwo makieririria deal ya 1 million per week. Who all about you?